So mureri wa Farothi wa Thayo TV twakugeithio ro ringi twihaha na mundu gwitwo Sally Wanjiru Mbugua mena Julia kana nyina wa Lewis umuthe mukoma muri oike poleni sana tondu mamu wanyu ndoima arare Nairobi no wira kura Nairobi no kone Nairobi ndukite muno ndirigite December riko eno Shira Nairobi nikuo ndiratoire nikuo ratuire ureciria guthii gicagi uraikara gako Kawangware aija ureciria guthii gicagi niki no mihang'o ucenjia riara ukahang'ire kuo no wega so tuma kuria Kenyatta National Hospital na Sally Mbugua na tuma nigetha thie ko analysis ni neurologist nginya kwi oncologist ocio no maundu ma cancer riu neurologist ni tukimwonire na twari bahati ya gukora my sister betagwo Fiona atigitutwara kuria tutwarire na twagiteithika na twakora ndagitari na aka analysis kana access MRI iria tuma nayo na akiuga mwari wa ithe witu ti Sally ndari hatikaine no twatumwage ku pelvic scan na ni ekiro pelvic scan oguo muthenya wa rucio actually report yo ni ndenda gutumira ndagitari thaa ici muthenya wa rucio ndagitari ni agatwira the way forward yore tukuhota gwika mundu gwitwo Sally na nijua ni aguthie kurigitwo na hone no ndagitari ni ekire wega tu ni anjirire Sally ndari hatikaine na koguo maundu make ti moru muno no muthenya na ni ndamenya ndikumera mainuke ndera Wanyambura riu ha no nginye bange tondu ndamurire ni kuriuka ageni na no ndiceka ngwira muthuri ni aciragia maundu ma ti atumia maundu ma ni uhoro wa thuri riu ngimwireke atiri ethe andu ageni ndie kandi ethire ndona ageni handu tinda ngimatuma ati magakome kundu ri makome guku na riu inyumu wa Wanyambura ndakoragwo kuo ri mureci no makome guku atari kuo uliza swali bano wetikirie nduta gukoma mutumia atari kuo korwo ndiri ri no ndimetikiri gukoma guku kaga mathabu maku ma naihenya ti uthinde ugika mathabu ma kuruta kama kuongerera so anyway oguo me moko-ini mega Sally na Julia me moko-ini mega na makirigwa kwa mucii nigetha rucio turoke kumenya uria ndagitari ekuga then from how njiri andu the way forward nigetha at least mwari wa ithe witu ti Sally akorwo akirigitwo na nitwe ni ekuhona na ni ahoeirwo Kenyatta yo mamu wao igite ati gutikanagia mundu uitainwo na akioga kinya ni akinyire na gutiri ndu thire na mbere tondu kwambite gwitia rutha na iguru na Pastor Garui agikanja meario yo so everything is okay ndecirio na akigwa ikinya rucini ukorwo ambia kuigwa wega tondu mahoya meka maundu manene na Ngai witu no oguo no ngwenda kumwira gume moko-ini mega na magikoma guku mucii wira witu ti muhuthu reke inde mwire andu aitu tondu nawe ko ni ungimaroririe nako no marehire gwaku ni tondu riu ri makirio nginya magithire na vasha maroke guka hapana so mukigena na mahinda mega ngwenda kuma notify ugo tondu tuma tucari haria megukoma no ndona ni wega makome guku na Ngai witu no mwako so muthenya rucio tukamwira what next so mukirarie wega na ngicokere Wanyambura ngatho tondu ingikimurie ni mekurara njira riu na nyamu icio teithagia na andu icio ri methere na kuu utindo kimarehe guku no ndanakirega na nginya akimarugira so thank you so much kuri Wanyambura may God bless you so much kuri fans yaitu othe online asanteni sana ndimwendete muno makiria till tomorrow.